ndirakwira rimwe guku ni gwakanaga na tugacokeria Ngai ngatho tondu ni wega andu guikara thi makerana na hihi gutire kimenyi umwe uturaga ni wega atongoria aitu magaikaraga thi handu ha gucokanagiria kurumana king'ang'a-ini ri kai mutangeikara thi mwaranirie riu wanji kwena mathina ma bithi wanji kwena mathina ma gutire biacara wanji mucoke mwambie kuruma mungirumana ri tugucoka ithui twike atia ithui tondu gikuire Ngai mwathani no tutigukua ni tuguturana no tugutonga in Jesus name njitagwa Gicua Kariuki kuma county ya Nyandarua Ngai ni akwendete muno makiria ndukane tikire gukua wi muthini tondu mbeca itikoragwo cia mundu kana cia nyina wa mundu mbeca ni cia Ngai no ciheagwo mundu uria werutaniria thina muingi muno ukoragwo kuo ndiracokire kumenya ati gutire mundu ciaragwo wi muthini ni gukua makuaga ngoro ndirakwira mwaka uyu atiriri ndugetikire gutaranirio na andu aria makuaga ngoro ukira mwana witu ungiginyane na nigetha Ngai nake aguhe na agutoranirie tuingire thiine wa thuguri na tugukorwo turaririria uhoro wa twaragiriria uhoro wa kuigithia na tuigithagia kundu kuingi ta Agikuyu na twina humuka ni koretwo agitutereba maundu tutari twamenya tukamenya tukakimenya ati ni kuri gwa survey na ni kuri kwa lands tukakimenya ati ni kuri kundu ukuriha rates na rent mau mothe tutioi na tukimenya no wenderio mugunda wina rate nene ukorwo ati mbeca iria wagura mugunda ucio ona itiganaine na rate area etigitwo thiini wa mugunda. Good morning humuka kuhana atia kwanyu ni kwega gwitu ni kwega ndatiga twainira Monica kari oku na kugeithia muno kara kakinyirie miaka 3 na mutumia akiri oho na ciana good ucio ni muthuri unyitite mucii wega kau no tukendia no tukwendia na tunyuire thank you muno karibu sana na ngakihoka Christmas yaku irari njega na mwaka mweru ni njokagirio ngatho ni andu aingi hitukanaga nao makanjira muthuri ucio ni ukaga gutuhigia na njira nene muno tondu kuri andu mataramenya koguo Ngai wa moyo akurathime amen ndukigeithanie ndikagikorwo ngeria muno mwiroreri wa Kameme TV oringi ni ndakugeithia amaritwa njitagwo Bernard Mungai Ng'ang'a na ni nie director Humuka Investment na muthi ndoka tuhiganie uhoro wigie ngundu ni twacirire muno tugicira uhoro uria ukugia taito na tugitaria mithemba ya taito riu muthi turenda kuguka mwene-ini wigie miako niguo tambo turirikanie twaririe taito ni twaririe muico turaritie uhoro wa rates na rent kamaririkania hanini rates na rent ni ndamerire migunda iria rihagirwo rent ni migunda iria ya lease title na irihagirwo kuria Athi House niguo title yo yoneke riu hau niho rent yukagira rates nawe karihio ni county government ya kuuri na tukiuga ate lease eheanagwo ni thirikari miaka 99 na magenda gugutunya ni meguku compensate kana makuonie handu hangi tondu hihi magigwefutia hau ni undu hihi ni honwo madini maguta kana ni muhoneka hena undu ngiteithia thirikari koguo 99 years matigagutunya matigakuingata matingikuingata na nowe mahete priority 99 years yathira renew kurio na ugitwira atiriri lease title ni gukoragwo na mithemba ya haria hena ha town ha thukuru hena commercial hena residential ni kuri industrial ni kuri industrial no gitwira no nginya ukorwo na lease title ndukaingatwo lease title riu ri turaingira uhoro wa planning ni ndu planning ri na ni koretwe kigia Wanjiku muno na nikio ndironire ni wega njuke tucire niguo mundu warikia kugura ri ena kindu planning yambagiriria mutwe niguo ena kanyumba arenda gwaka 3 bedroom kuri ungi uraiga ndirenda gwaka 2 bedroom oha ukomia rwaru njeherere haria ndirarihaga rent niguo riu ri mundu agia na idea yo ri maita maingi ukoraga Wanjiku athi kwambia kwenja muthingi agetha fundi wa itura na akambia gwaka kwenja muthingi haya akirikia kwenja muthingi na ita material ri akona mundu witagwo county government okite niguo okakuria kindu gitagwo planning
planning. Planning. Haha niho mafundi maturaga matengerete ihenya. Haha niho maturaga matengerete hamwe na mwene mwene nyumba. Riu ri mathina maya nimo ndoka twariririe niguo tuone ni atia tungihota guteithia Wanjikũ kuria thi. Planning ikoragwo igitio nu. Haya, planning ri thirikari niyo yendeka kuregulate miako iyo irakwo o kuria yani bururi wothe wa Kenya. Niguo. Haya, we riria weciria tondu ni uragurire kia kwa Hũmuka investment ri we wagura kia 40/80 hakiri ciaku irakwira uguthie gwaka kanyumba ka rumu 2 wone ha gukomia rwaru. Niguo. Nduneciria atiriri ni wabarite haria mbere ndi mucokie na haria thutha kana kia giki wagurite kiari commercial, residential kana industrial. Haya, hari ungi nake wokira eciria gwaka nyumba ya gorofa 11. Tunathi breakdown niho turathiri no nyende kumenya atiriri ungiaka kundu commercial wake nyumba ya guikara no igatu. Okay, ungikorwo nurenda gwaka nyumba ya guikara kundu commercial ni kuri kindu gitagwo change of user. Ukwa prior kuria kwa planning. Reke twambe tutige iyo ni topic ingi. No riu ri reke twambe tukorwo tugithie break ndero twambe tuthie break tuhumuke na nigetha tuke twina humuka na tukwamba guthie kuhumuka na nigetha tucokererie na nigetha wirwo atiri planning ri ni ndu ungiaga gwika planning ri thina wiha. Planning ri hagirwo mbeca cigana atia ici mafundi maturaga meritwo ni mwene nyumba mehithi muturaga ati thaa 8 fundi akora andu a miako andu a mukorogo magoka makanyitwo hurubaro ikanyitwo kari mbeca cigana ici na ufata wa planning ni uriku. Ugathi haraya ni turacokereria na nigetha tuthie na mbere na kuhiga na ni ugutonga na Ngai ni akwendete wi mwana wa muthamaki tiga gwikuaga uguo wikuaga. Ni turacokereria nigetha tuthie na mbere. Turathi na mbere na kunyitanira na Hũmuka na turathi na mbere na gukorwo tugithoma maundu mega maundu megie uigithia na nigetha ukorwo ukihinguka maitho umenye umutwariririo horo wa titles tukiaririria uhoro wa wigie land rates na land rents na turari umuthi turariria uhoro wa planning ni riria wambiriria mwaka waku hakiri-ini ri no nginya umenyithie thirikari na nigetha kwiri atiriri hau wakari hahana atia no ni tukwenda guthoma tutimenyaga na nikio twina Hũmuka Land Investments. Atiriri tugithie bureki. Wauga planning ti undu munene. Planning ti undu munene. Idea we nayo nyumba yo renda gwakari. Niyo thirikari irenda munyitanire. Ikwire atiriri mwako cio renda gwakari ni wagiriire hau. Ucoke onengerwo mundu professional tondu riu weri wangecino ni gutangatha utangathaga. Na ni urenda gwaka nyumba ya gorofa 11. He mundu witagwo architecture uri ugucora nyumba yo ya gorofa 11. Tondu nyumba eno ni kabatara utheri. Ndigature nduma kundu kuriku. Haya, haria harakuo ri thirikari ga consider engineer goka kabara nature ya tiri uyu ri ni itikiritie guthie gorofa 11. We wangecio gaka utekuhuthira aria no riu hau hena engineer wa thirikari Hũmuka hena ngangando wa tiri riu acio othe maroka gwika ati engineer architecture waku ri ni uraguteithia gakwira atiri agathie gakwira atiriri haha ndungithie gorofa 11 tondu tiri uyu nduretikiria ni muhuthu uguthie gorofa 8 na nyumba eno niguo ikagia utheri ri nyumba eno niguo ikagia na parking ri nyumba eno niguo ikagia niguo mai makahota gukinya kuri iguru na mahote kuharuruka ri maingire cioro na kitchen na kuria kungi guothe ri tukumiaka uu nyumba eno niguo ndikahuthe ri ikuhuthira cuma eno tondu cuma ni different nikio murona nyumba igikatia ikigwa na cost ya maundu maya ni koragwo nini muno. Thirikari kiria ikaga ni kureta heanaga civic education. Thina ukoragwo wi wao. Thina ukoragwo wi wa thirikari. Ministries. Ministry iria concerned na wira ucio nicio itarutaga wira wa kuhe Wanjikũ civic education niguo cimonia atiriri bata wa planning ndugithie ministry yo ya migunda we ukirutage wira ku
ugituthomithie mangĩkĩnjĩta to ngũka rĩu rĩ andũ magaga nĩ kwaga ũmenyo na nĩkĩo wĩhaha nĩgetha ũtũmenyithie process iyo ya planning rĩ mũndũ ambagia process ya planning rĩ ũkwambĩrĩria rĩrĩa wagĩa na idea ya mwako rĩ na tĩri wĩho rĩ uthi wethe architecture waku mucori wa nyũmba niguo umuhe idea architecture nĩ mũndũ professional acore oke ground ndacoragira obici ambe oke erorere umwire kĩa gĩakwa kiumĩte haha gigakinya haha agagwĩtia photocopy ya title agathia akamĩbara akona mũgũnda ũcio wagĩrĩirwo nĩ gwakwo mĩako ĩno agetĩkĩra rĩu agagũcorera kuma harĩa thĩ rĩ cuma ĩrĩa ĩkambia harĩa thĩ rĩ ikinya rĩa nyũmba rĩ ĩgakorwo size ĩno yakinya haha igũrũ rĩ ĩkohwo na size ĩno ugakua rĩu maratathi macio agakũnengere ugatwarĩra plana wa thirikari ũrĩa ũkũmũkora kũrĩa county planning office gũtirĩ kũndũ gũtarĩ nginya sub county icio ciothe mekũu kwĩna wabici cia planning agoka akabara akona mwenzake ũrĩa ahĩtũkĩtie akahũra mũhũri akaiga mwako ũcio nĩ mwega oguo ha niho rĩu kanjũ yũkagĩra rĩu hau niho kanjũ yũkagĩra gũtũtengeria nĩguo ũrĩa wĩ kũrĩa kaiga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũgwĩka plumbing rĩ mahe nyũmba ĩno yothe kuma ngoroba 12 kũharũka gũkũ kĩanda rĩ nĩ mũndũ engineer fulani mũndũ ũqualified atĩ cioro itirĩ kwamaga kũrĩa igũ mũndũ ũrĩa ũgwĩka ũkũruta wĩra wa thitima rĩ nĩ mũndũ engineer fulani atĩ nyũmba ĩno ndĩngĩkahĩa nĩ thitima na ingĩgakona thĩna nĩwe tukoria haya nyũmba ĩno ina space njega ya parking tondu andu aya nĩ ingĩ mũno kuma gũkũ ko nĩ andũ a gũkoma nĩ ingĩ mũno kuma haha igũrũ nginya kũrĩa nĩ magakorwo na space ya parking kuria makanikaga nguo na nĩ magakorwo no theri no rĩu rĩ homũkarĩ toko andũ makĩonaga nĩ goro mũno andũ moraga nĩkĩ o nĩ kwaga ũmenyo no toko meciragia nĩ goro mũno haya haha mareciria nĩ goro mũno rĩ niho tũracoka tukaiga atĩrĩrĩ thirikari rĩ ĩrĩa ĩkuo rĩ nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũthomithia andũ ũhoro wĩgiĩ civic nĩ kũhe andũ civic education ũhoro wĩgiĩ mĩako ĩrĩkũ nĩguo rĩrĩa maraka rĩ mona county government mokĩte rĩ magakorwo marĩ arata no ti gĩthũ tondũ rĩrĩa bundi oraga na andũ ake moko na mwene nyũmba ikoragwo hana rĩrĩa ũhurũkĩte gwaku mũciĩ ũkona ministry ya health yũkĩte kũheana measles nawe ũkora na woka gũteithio ũheo mwana ayo vaccination nĩ ũndũ wa future no nawe nĩ kũroro rĩu rĩ ai no magĩũka kũnyũĩ kanjũ acio ũrĩa maiyaga nginya iciko ona rĩu hau niho ndĩrĩ aruti wĩra aya a county government rĩ ona mathomithio merwo ũrĩa ti thũ ũrĩa no kũrĩa toĩ koguo civic education nĩ kwambĩrĩria kũrĩ aruti a wĩra ĩcoke kũrĩ a Kenya ũkĩhoka maũndũ mau nĩ megũthiĩ na mbere njũrie atĩrĩrĩ bata wayo nĩki tutinde tukithitanga architecture ganga guthima tĩri bata wao nĩki na wĩna bundi ũkũhota okay mahinda marĩa mũndũ eciria gwaka rĩ akoragwo na resources akoragwo na mũhuko na in most cases mũndũ akoragwo arĩ hihi mwĩthĩ hau niho energy yake ĩkĩte atĩa ikinyite Wanjikũ mũndũ gwĩtwo Wangeci arathire arakomba mbeca tondũ nĩ mwandĩke nĩguo ambatia nyũmba ya ngoroba 10 amen nyũmba ĩno arambatia ngoroba 10 rĩ nĩ rũni etia nĩguo akona agĩa kũrĩa thutha-inĩ akũra no nĩona andũ a county government ambia kũmorĩra nyũmba ĩrĩa yakwo nĩ mabundi ataramenya ti qualified angĩ mathiaga njiguaga mathiaga wĩra wa mjengo mũndũ wa moko mathiĩ mweri wa mbere wa kerĩ rĩ mabundi makamwĩra atĩ he mbũri ĩrĩagwo ya gũtuĩka bundi na nĩ wa moko na ndathomeirio nakĩ no tondũ oka na gakũnia kau gakoragwo na kabirũ na nyamũ ĩtagwo ngurumara
wanyita na kĩcuma gĩa kũiganania one icio nĩcio ciũkaga icio nĩcio mũndũ okaga gũkuhoya wĩra gwaku wa ngeci agĩkwĩra atĩ nĩbu ĩyo nĩyo certificate ona funny enough ndĩrathire handũ ndĩramaka mũno atĩ bundi araka na rũhi ndarĩ kabirũ akaigĩrĩra guoko ũguo ihiga akaigĩrĩra ihiga ũguo agoka ihiga rĩa kerĩ ndarĩ kabirũ ka mũndũ no aranjĩrire atũrĩte akĩte atĩa ũguo koguo nyũmba iria twaikara ciakĩtwo rĩu rĩ nyũmba ĩyo ĩngĩgacoka hihi mbura yure nene ta ĩrĩa ĩrĩ gakura nyũmba ĩyo ĩtuĩke ya kũmomoka yamomoka wa Ngeci kana wa Njikũyũ witũ ena mĩaka 70 ndarĩ na mbeca nĩ ainũkire haha nĩ hwetagĩrĩra ciringi yake kũmomoka kwa nyũmba ĩrĩa ti nyũmba ĩramomoka nĩwe ũramomoka tondũ nĩ ekũhũra ngoro nĩ ekũnyitwo nĩ ulcers na nĩ ekũnyitwo nĩ cukari kĩuguo thirikari ĩkiuga kinya harĩa atĩ yambie gwetha ũna ĩkoraga ona kerĩ atengerio harĩa city aramomokanĩire nayo kĩuguo rĩ tũgitĩre ũndũ ũyũ o mbere otoguo thirikari ĩraiga atĩ nĩ ĩrahota kwarĩria hawkers na gũkũ makaiguithania mamona magatiga kũra rĩ the same case applies thirikari maiguithania maheane civic education nĩguo nyũmba itigacoke kũgwa rĩngĩ good gwĩciria we nĩwe tũgũtũma thirikari-inĩ rĩu rĩ tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Homoka na tũrathiĩ na mbere na gũtwĩra ũhoro wa planning na tũrathiĩ o ikinya gwa ikinya tũthomete maũndũ megiĩ ũtonga witũ na nĩ njũĩ wĩna ũndũ ũrenda kũmũria either wĩgiĩ lease land rates land rent kana ũhoro ũcio wĩgiĩ planning tafadhali ngeithi baadaye mwico hũra thimũ tuoe thimũ ithatũ na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie rĩu rĩ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria kamũira tuoete thimũ mũtigĩtie rĩu rĩ mwĩna mĩgũnda kana nĩ yathirire na Christmas mĩgũnda twĩna mĩingĩ mũno na wa mbere arĩa twendeirie kĩganjo phase 1 phase 2 na phase 3 nĩ tũraigĩte maiyĩre taitũ arĩa mataiyĩrĩte arĩa matagĩrĩte taitũ magĩre obici itũ headquarter kũrĩa Thika town nyũmba ĩtagwo Wĩteithia house 4th floor room number 402 kĩoguo twĩna mĩgũnda kũrĩa kĩganjo nĩ tũtigĩtie kĩganjo nĩ Thika nĩ Thika nĩ tũtigĩtie mĩgũnda ya phase 5 na phase 6 twĩ kũndũ gwĩtagwo Maraba twĩna mĩgũnda nĩ Wĩteithie nĩ just 5 kilometers kuma Thika super highway twĩna mĩgũnda kũu twĩna 40 by 80 iria twendetie kuma 300,000 na nĩ kũrĩ cia 400,000 na nginya 500,000 na nĩ tũrĩ na project nene mũno tũrambĩrĩirie ĩrĩa he rami ĩrĩa ĩraturwo ĩhana tarĩ yo bypass ya Thika handũ hetagwo Mũthaiga bypass ya Thika ĩgathiĩ kũ bypass ya Thika rĩ ĩingagĩrĩra haha Thika super highway rĩ ikaingira haha hetagwo Castle Breweries ndamiona igatũrĩkia igathiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Kisii igathiĩ kũnyita Garissa road nginya handũ hetagwo Mũnyũ rĩu kũu twĩna mĩgũnda twĩna project tũrambĩrĩirie na mũgũnda ũcio thecete rami kwoguo twĩna cina taitũ kwĩna 40 by 80 na 50 by 100 ranging from 800,000 to 1 million. Wow. Yeah. She how uguo ugithie ni St Vincent ya how bere. Vincent Castle. Good. Riu kuga ri tonu uga uhoro ni nyendaga ugituthomithia tondu ni uwi maundu ma mugunda. Kuga ri title ni kuga ati. Okay, kuga ri title ri ni kuga atiriri mugunda ucio ri wina title. Title yo ri kiria ikite ri no kurira githoma Homoka investment. Irathoma Homoka. Woka ri urikie kuriha title processing fee iria mundu akirutaga niguo agarurirwo agarurirwo mugunda. Haha haria tuhithagirwo white ha title processing fee. Na ndiraiga ri kuma riu ri turendia hamwe tura include mbeca citũ igatukanĩrio hamwe tondu turakorire mathĩna maingĩ mũno ma mũndũ ũcio akombire tũbeca
ugicoka ningi thutha wa mweri eri umwitie mbeca cia title na ndari nacio handu bure kabisa ni uru muno gwikaga mundu uguo na kombire runi ucoke mwire ati angarehe ngiri 20 cia gu process title na ni njoi hena kiuria na hena andu marenda gukorwo makiuria humuka uhoro wigie mugunda ndukane kiondu utoi kaba guthoma na nigetha humuka nake agakwira kuri utekugera. Hello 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 oyo riu ndekwaria ndiga ndĩrenda kũria na Kameme. Gaka Kameme. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Mũthenya Karũgiri no nginya wĩkĩre ma we fulani. Atĩ ũgĩka atĩa ũgĩaka Rũgiri? Ũgĩaka Rũgiri no nginya ũkorwo wĩna fulani. Reke twĩrwo. Tondũ kaĩ ũretio? Ngĩaka Rũgiri no nginya ngorwo ndĩna fulani. Sawa, nĩ ũkwĩrwo, nĩ ũkwĩrwo. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Hello? Hello? Hello. Turaria na ukuma mwena uriku? Turaria na njoro kuma kuma rafa. Ndugu cia gukwira gohoro wa Ngai. Hello. Oria kiuria. Oria tere. Togo mutumia kiuria ati horo haka ntikana muno na nginya cio fulani ri. Kwenda gatwire kana fulani arugire kuri. Ate kana ke? Fulani arugire kana kuri. Nitukurio, in fact nguria kiuria kiu ikaro hau. Kia mwisho. Hello. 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 Wakati. Yo. Ochiane wa kigogo inde mwana wa Teto Nyeri. Kora umira hane muni we. Happy New Year yakuo. Happy New Year. Ndore gaini akumeta boine. Tajera tirere. Kai wa umira hane muni. Hane muni na daumira yake ya wiki emwe. Waiguire atia? Kuigwa gabio. Wakati maundu mana tukoragwo namo ri. Hane muni ciendaga ati guthioke migucia ngathi konyingi. Na nĩ kuona hau mwena mũthuri wa hũmũka hau ĩ. Ũrenda kũria kĩũria kĩrĩkũ? Niĩ kĩũria kĩrĩa ngwendaga rĩ. Tondũ nĩ ndaigua nĩ makoragwo na branch nyingĩ rĩ. Rĩu ta gũkũ mwena wa Nyĩrĩ taũni tondũ nĩkuo ngĩikaragĩra rĩ. Akĩnjĩraga rĩngĩ makora ka marĩ na branch niĩ no ngene. Rathimũ mũno wake cindeithĩria andũ a Kigogo-inĩ hau na hũmũka. Nĩ njũĩ wĩna mbeca gũra buroti mũtu waku. Wajohino ni aratigirwo iheo cia uhiki ya gure broti na ningĩ ngwenda kumuria mutumie riu ri Wanjohi cia mukarĩire agwo na mambura citukuria riu ndagikeno wagitwira uria gukihana umwire haria kwina broti wi Nyĩrĩ taũni ri ukwamba to hanini uthi handu hetagwo na nyuki mwisho wa reri wakinya mwisho wa reri ri opposite hare harari na kumati ri twina nyumba itagwo Kio Plaza third floor ri ni gukora humuka investment kundu kuriku kou na makuonie migunda iria twinayo kou kundu guthaka muno tukirekereria ri nigetha ucokie kiuria ri kuri mundu woria atiriri ugiaka ruthingo no nginya ukorwo na planning andu acio moria ndaigua ni andu eri moria horo wa ruthingo ruthingo wa ngeci ni kindu kia bata muno tondu maita maingi andu acio maroria ruthingo rwa mahiga matiroria rwa kariaria kana kuria gwitu Murang'a tumitaga nyacoe maroria rwa kariaria matiroria rwa kariaria maroria rwa mahiga ungithondeka ungiaka ruthingo week ni rukumo rutari na column ruhuho rwika nduiganite ruguithie ki ruthingo na rukuguithia ruthingo ri riria ciana irathaka taru kurahingite thukuru irahingitwo ucio thukirio gwati niguo gwati ruthingo ruu ri no wega o advice wo ni mundu ucio ni architecture akwoni haria gwikirira column kuma haria column yekirirwo ri ni fiti cigana wikire wengi kuma hau wikire wengi ngoria terere ruthingo kanjo ni agire guka gutengeria ucio ni mwako na ni mwako ungiuraga mundu Ndidia kwira ruthingo ruru rungiuka kindo kwina mbura nene ruhuhutwo no rugwire ciana kanjira na ni ugutwarwo igoti-ini tari uri wathi wahitukirio ni architecture ri mucori wa nyumba ri acoke uthie gwa kanjo hurirwo stamp
wirwo ni uraka ruthingo na ni rwathimwo na ni rurakworia kwagiri oguo ya ni kai ruthingo ni mwako kai thirikari ino ni wega ni kwigitira tondu rungiuraga mwana no we ungitengera haya kuri mundu wori atiriri miako ikoragwo kumapu gwika uguo turauga planning ni kundu guothe kana ni tauni-ini kundu guothe ri nginya kuu gicagi-ini kuu riri gutire kundu nyumba itekaga atia gutire kundu nyumba itangigwa riu nawe wamera uguo ni megutinda mekwambia guthi kunegenia riu hau niho thirikari nayo yagiru ni gwika atiriri heane civic education icoke guithie cost ya maundu maya niguo andu makorwo mahoterere ku visit wabici ciao no anyita matige kwihitha na uria mangiguithia cost ri na mahe andu civic education ri andu meguka mari aingi no anyita na no mekuhota kuona kindu mari hio kindu kinini mari aingi na county government ni kuona umuthi ugu tuthomithagie uhoro wigie fata wa planning hari we muigithia ti hari thirikari tondu we ni we ukagithie hathara ucoke unyitwo kana ukue ni pressure kiugo kia muico ri na ni ngutumitwo ni Monica ni ngumutumitwo he muthuri murata witu na no murata wa station ino witagwo Kiruga urari chairman wa CDF ya Thika etagwo muthuri ucio ni arakwithirie mutumia na ni muthuri mwega ni muthuri mwendia andu na turacemania kuria Thika Choice and Choice ari hakuhi na stadium ya Thika ni undu wa kumiriria muthuri ucio na kuhariria mathiko muthenya wa kumagaria mutigaire ugakorwo wi Thursday handu hetagwo nanga waringa kihiu mwiri ikioguo andu awendi mwega no muke tunyitanire nake mutumia wa nake aroheo kumiriria nake mutumia wake rinyina maciri aroma makwega kuraga amen riu ri ndirenda uturirikanie ringi wauga riu ri ni ndaheana uhoro wa planning na ndakiuga ungienda uhoro makiria no uke nyumba itagwo Witeithie House Thika kana nyumba kana Witeithie House Thika Witeithie House eha kwa Menkuruma barabara-ini hau hau hakuhi na ofisi cia Safaricom uikurukite na niwe kuite Consolidated Bank wambate ku iguru 4th floor room number 402 kana uthie na nyuki nyumba itagwo Kio Plaza 3rd floor ni gukora aruti a wira kou nayo namba ya thimu ni 0713440240 riu ri no nyende kumenya atiriri maundu mau mothe homuka waragia ni guthoma maundu macio mothe njaragia ni tondu wira ucio niguo ndiraruta wambire guthoma na wira ucio ngiamba ngiuruta ri ni ngenaga muno riria ndathii ndacerera mundu okorwo ni ta uhoro ucio tukwaragia ngakora ndendeirie mundu kia na ni aka kamucie kega ngoro yakwa ni iguaga ekenete ni njiguaga ruo riria ndirathii ngakora mundu ndamwendeirie handu na araka na bundi ucio wa kuigirira ruhi atikau niko kabiru ni njiguaga ngoro yakwa yahinyiririka tondu mundu uyu ni arutire mbia akigura mugunda gwitu mundu uyu ni umbeno ni gacoka igwe cioguo ona gakiona taste wa homo wahumuka wanyita riu ri wakiinuka ri ndukigeithie Monica na macambiki aku ndonje ni uyo muno na kuguo na ugeithie mutumia waku na andu othe aria murutithanagia nao wira niguo ngai wa moyo kurathime humuka ni thengi ni undu wa gwitikiraga kuma na kuu ugoka kohigia mundu kitu na ekio kigie na thigo na kiria na mwaka mweru mwega wina thayu niguo thengi muno reke tukorwo tika boikario hau ni kuma kidogo tha icio ingitiguo na ati ndurite ndigeki
Thank you mwirori wa Kameme TV ni undu wa kunyitanira na ithu tuma na humuka na ni akwira uhoro wa planning ati planning ti thirikari uplanagira niwe ukoragwo ukiyehereria ugwati ucio watiriri no uthie hathara nene muno kuma riria wari na hinya tondu ni wakurire nyumba ingi momokari ukamumokaniria nayo na ni undu wa kwiyebutiria mogwati ta mauri thie tu wethe fundi mwega mucori mwega ucoke uthi gwa thirikari uhurirwo stamp ti mbeca nyingi nayo thirikari ri mutiga gwetagirira humuka ke guthomithia andu watu wangu ithe mutirari ho mutiuke muthomithanagie